Rĩrĩ mĩhango ya kwandĩkithia ohota aikia kura igirĩte thikũ ya kerĩ. Ruhonge rwa njera nĩrwĩyumĩrĩtie rũkiuga kwĩna namba nini ya Ohwo aria mareyumĩria kwiyandikithia ta aikia kura. Murugamiriri munene wa njera ya Thomson mwena wa Nyahururu augite wagi wa ibande nĩguo kĩhĩngĩca kĩnene mĩhango-inĩ ya wandĩkithia ucio. Majority of women didn't have IDs because they were caught up by the law, and I think they had not already registered the IDs, but now they are lucky, they'll be getting the IDs. Ogire kuga angĩ marethe mawĩyandĩkithia ucio thutha wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC kwanĩra atĩ Ohwo magĩtĩkĩrio gũcuka mĩtĩ gĩturwa-inĩ kĩa president tu. Kimanzi nĩaugĩte nĩ maranyitanĩra na kamĩtĩ ya IEBC nĩguo gũthomithia Ohwo acio bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia kura, na oho rũhonge rwa wĩyandĩkithia wa andũ nĩguo gũtigĩrĩra nĩ maheo ibande cia bũrũri. Ohwo acio nĩ magathĩrĩria ikinya rĩa thirikari kũmahe ibande, makiuga nĩ ikinya rĩkũmateithĩrĩria mauma njera gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere na oho kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Nĩndakenera nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩ twatuĩka nĩ kũheo gĩbande rĩrĩa twĩ njera, tondũ na ihinda rĩrĩa rĩanahĩtũka tũtirĩ twakorwo twĩna ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkĩheo gĩbande. Koguo no hakwa nĩndakena, ona arĩa angĩ ezangu matararĩ nacio nĩ makenete nĩ gũkorwo ibande ciao nĩ ciatuĩka cia kuoneka rĩngĩ. Sababu tukiwa hapa ndani pia kuna wakati tutatoka kule nje tuweze kuendelea na ule ambao tumejekuwa tukiwa hapa. Gukinyira riu Ohwo magana merĩ njera-inĩ ya Nyahururu nĩo meyandĩkithĩtie kũheo ibande cia bũrũri. Nuko bũrũri-inĩ wa Tanzania Akenya no marathi na mbere na kwĩyandĩkithia ta aikia kura mũtaratara-inĩ wa IEBC wa kwandĩkithia andũ mabũrũri-inĩ ma nanja. Tumekuja ku-exercise rights zetu like Kenyans, and we are happy that we have done that and we have succeeded. Now we are waiting for the D-Day so that we can tupa kura zetu. And the process is very fast. In fact, there are no people, so whoever hasn't registered, hey, it's time before deadline. Chelewe. As Kenyans tumezoea mambo ya last minute. Hamna cha last minute hapa. Now is the time. Mutaratara ucio urathi na mbere Arusha na Dar es Salaam. Ngirifoto Inooro TV, Simon Masalia wa Wangui.